na leho dati dage koinera kumaole ya nyabere ilie daku ila tege suji giki kia katatunde kukorona ageni menye neta kukorehera mugeni na omu tanya wawo mwode ni na ageni vina wa studio netoko menye na nao makiria na to menye na nao nemeo ishoka matu inire na magetu ili atiriri geto mikine negi ya kushera kukuli niki tonu mugeni agishera li dagaka oka odu oka nako niri akwa nidira asetia geto makupe pilot tafadila ane agu kega kega kwa bago biye guwako kwa omodo guwako kwa omodo tuna mudugu tu Jakai David kwa hilo ate wai brad nikuwega mwono ee karibu sana kwa wai kwa tv asanti na wako digi kwa wimbo gani ligu no ne joe rea mili kani kahinda ee ni mwika ee ee jiriga 2017 ndale une dashoka kwa wimbo shi mwega ee yes thank you mwono na wai karibu sana asanti sana kwa kati kumari datu hili gaine no kole tuo oge diwega ee no kole tuo oge diwega na ni tondu akumenya ngai wakwa wega ni nyonete utugi wake niguo kwoguo ni kio ndaco kaori ona kwina maundu ma mitheba na mitheba ukona ni agutwite matigari yes thank you ni tondu wa gutucerera na makinya gutucerera mweri ne wa September first mwenye wa mbele wa mweri wa September mwenye wa September mweri wa kenda tiguo mutumia akili ya mwa hati vizuri kongo haha heno hotani heno hotani nukia tuge hindi mwirole lini kena tuge shoke mweno yungi mwirole liwa Gikko TV nedako gai vya mwono nye chitago wa Jakai David kuma onyere na kumuiga na ndego kumutanya wa umudhi na nikeza tora nilie Gikko iraga daokanaki kuma 2017 kogo dukae gudheka ikaroha utora nilie asanti thank you usia etako Jakai David na nwake igwa ate na kuemi yake tatu kuma nilie erika goko na niyake shoka ugeo na hado mudo rabi na agashoka agashoka na tuta wabi akaiga nona hadu hau ni hadu ha kirathimo nona ke mugeni okaga na kirathimo gicoka mwena uyu ngi guko kworio tina mugeni ungi ogwitwo Buldani bibi ah ndego tira Buldani ni kuga atia mwero ri gore gore na gicoka utuge ibi ra kamera yaku ni gela ukoro kige ibi mwero ri mwero ri nda kugeithia ni ni jitagwo Buldani kana ndego Daniel ni toro bol yumeta kuri dewa ya aha na Daniel yumeta kuri Daniel kogo timaretwo mageni no haria uchanganyito na ma ni kitu na gisa ina ah karibuni sana na mundu uyikora na ikuru itoko msa wa free area akaiga timugaithie muno ni akumwetereire muno mitambo ine kuri mwana wa Naikuru leo gugishoka omwana uyu wa ugotho mundu gwitwo Jakai David no nyende akarugano gaku kanini tu okumaririkania tu haria umite ugakinya haha nie ngakinya haha na otongodoga ni nyonete wega wa ngai tondu kwaria mama kumbi ndambirie kuina 2011 na nirio twanyitanire na Bull na tugikorwo tukiina nyimbo cia kigoco nyimbo cia gũthathaia Ngai cia Gikũyũ na cia Gĩthweri koguo nĩ njũkĩte rũgendo rũnene twĩna albamu rĩu hena imwe nyinĩte Kibiangu hena imwe Bull ainĩte ewiki na imwe tũkaina hamwe koguo nĩ twĩna albamu ta inyanya koguo nĩ karũgano kanene na tũgakorwo tuonete wega wa Ngai na nginyagia ũmũthĩ nĩ tuoka na indo njerũ kogu karugano kahana uguo yes mwanyitanire ri 2011 gicoka mwena orio njurie mundu gwitwo Buldani kuma kunyitana na mundu gwitwo Jakai ri ni hari undu wonire wacenjie muturire-ini waku ni maundu maingi mo macenjetie wa mbere gwatanĩro ĩrĩa twagĩire nayo na muthuri ũyũ nĩ gwatanĩro ĩtũteithĩtie mũno tondũ na to gũcapota na musical tũcapotarĩte kinya emotionally spiritually ũkũrania ona kĩmeciria kĩa wĩra maũndũ ta macio nĩguo maũndũ maingĩ nĩ mekĩkĩte na tũkagoca Ngai nĩ ũndũ wamo koguo no wĩkĩre hinya ciugo cia mũthweri iria ciugaga umoja nĩ nguvu umoja nĩ nguvu ũguo nĩguo kũrĩ wĩkĩrĩte Ngai mbere ũndũ ũcio no nginya ũgakinyanagĩra mahinda-inĩ mothe good mundu gwitwo Jakai ni rwimbo rurikuru wa mbere mwainire mwanyitana na mundu gwitwo Bull
Riboro le attuali non abbiamo detto che c'è tre rocchie, ma che coro a che mi bag, a che chiami capo. Come ne dare mini area, ma che coro a che di chiami capo, ma non devo lo abbere, ma tu vai so caro tu vai un coro, tu vai so caro che in a che sia che due lì, ne che da tu con altri lì, mugini tanari, che non è che non gina muora mia, ma mucona murenda gokinia, gokinia, domaganate, na. Kioneki kia nyuki hana atia. Kogo kona hatu hatu kinyere o lulele lumuwele. Eke tuga lulele. Neguwa. Tuwa ine siginesia gilwele. Mugu negu tuwe kile. Good. Na nwa jende kuhulia mudugu tuwa bulu. Yes. Ya mwanyi itanire na mukiugati muine na mukiina rwebo lwa bere lwa kikuyuno mukishoka mukiona neketu ine lwa githuweli. Ni mwoni leta matanya mwale muma na mwotama akinya nila. Matanya ni makinya nile. Todo. Tukehudia unalo diyo miru ito kule ya liyato la kinyela sana sana neguwa adwaro diyo miru ito na otu ya kilagi dhuweli tuka diye beyond the border tuka kinyela kinya makafira mara mata iwa hakekoyo na tuka onaka ino wa hakekodo etodo ona ono mara yukia gospel wega Ah, thank you. Unumwa ke njeru mwodo wetuwa Agnes Higa. Haya, asante sana na mudu wetu wa Lady ya Munio Araiga. Karibu sana Jakai na Buldani. Asante. Wageni karibu, usi unumwa ndika waka yore. Mudu wetu wa Shikoa na jana wake Kaiga. Karibu ni sana wageni wetu. Asante. Na demage idie muno. Mudu wetu wa esewa jemo eko ulia mwana wa Bahrain. Kulia mwule mwairia. Akajira de mwge idie muno. Asante. Nyera tuirole rako yetu kila Facebook Live. Asante. Haya, mudugiretu gavana maishi waki kwa washa na akia Kaiga ati ni mwge idie muno. Asante. Na, ni hali duwe bomu inete rita kwa Nivyema, kwa kulewe Jakai, uti ya tiriri. Nivyema, dumele lile hali duwe bomu inete kwa Nivyema li. Ni hili kuu? Vima tuwa inile 2017 egiuka gukinya na nilio kwa lina horo wa kiri ya wa gidhurano na liboru tuke ina ni vima li tuwa inaga niodo wa kulehe unit ya Kenyans nitono niko kia gana bara nyingi higo ya gidhurano na higo niyo tuwa bilie na kuita K for all, Kenya for all. Na tuwalehaga unity, leo tuwa unity loiboru negeta. Tulehea duhamwe, kaduruwa gazi yaga uhoro wa adhai. Kogo nicho tuwa inire loiboru, na logikawega muno makiria. Tawadune kulika na noru uru watumirio tuwa invite goku. Na tuviona wega wagai. Neguwa. Yes. Neki lude ratikiria na loiboru una kwetaka, nyumu inete, muto kutiria, hadini tu, negeta mwenolio kituko kwa watu kikiruro loiboru. Karibu tumahe chorus. Odiaga. Ni vyema tena ni faida kwako kuwa na amani. Ni vyema tena ni faida kwangu kuwa na amani. Ni vyema tena ni faida kwako yote ya roigile. Kwanya rurita kwa ni vyema Rurita kwa ni vyema ni Jakai David na mudogo to Buldani Mbaro weka muno na rufa agetu wa dhauti kafa agika Na nuina dobeleli jaka muno kuli dolele shio the siafro liwa Kenya Mwanika waka yole alaika Tinyo the muna maitha mana na Jakai akona zarao Jakai mwai mahau mwokeraji Sene Agnes. Muroli weiguru, nimwega fiyo. Haya, shikuwa meja akaiga muroli kwa gira. Haha, mundogo toku ini Hakim, akaiga na muroli mwega muno. Lauti shosia nyilenze kama muno naikafakuwa wega. Haya, na mashabiki, no, dora gari mwe gagebeka. No, ni mage nagi ya muna niko ikarame, metabo inde. Waite team Makope Pilot kwa video eh waingole mure okay mena lauti ta nyamedigi ucio ni sikwa leja na ready amuni wakaiga ndi kabisa haya lauti nyoro kufio dinaweza mtoa nyoka pangoni okay
Aya ndi dakena ni tondu wa ndumiriria muratumiru haha na ngagicokia ngatho ni tondu wa gukorwo twina eroreri ega pilot abia wageni wetu karibu sana wataenda fa na wako very smart ucho ni Joy B ekure mwana wa Civil Servant haya Virginia Bogu akajira ndimugeithie ekure mwana wa Molem na mundu gwitwo Pastor Duarte Maranatha akajira ndimugeithie muno na kandegei inaga itagwo John K naeraja ndimugeithie na ndumiriri ikirio nyingi na ile ngere jo ni mugucio na thimo ine cia ni tucoke handu hangi heho jodie mudu ugutwo Boldani ni mwana ta we ndo goru gutwo ni Viema ndo goru ro ro mutu alire ate ni boro ro nero watu twarire wega na tuikenera ngai ni tondu intention ni ito ni tuonire ni twamidara ibire yani twamikinyirie muike uria tweririe na leke tuge ne mayukirie tondu ona yongiririkana 2017 tweka githurano ni maundu maingi mahandikire ni twacokirire githurano kiu ni ukuririkana no gutire takame yaitikire niguo niguo athire wega uki compare na 2007 8 no niguo athire wega na tukiona moroto itu ni wakinyanira niguo na tukicokiria ngai ngatho muno Ah, thank you. Muno mundu gwitwo Jakai ni muruta ni Viema na ni mwake na tondu ndumiriri ni yakinyira wa Kenya wega. Mwaikarire atia kana ni mwecirie hihi ni mwathugundire kuruta rwimbo rungi mwi hamwe oro uguo. Twaikaranga ri tukiona ni wega utameribitie ri erangu ndatigaga kuhanda niguo niguo na tugicoka studio na tukiruta rwimbo rungi rwitagwo tuo beni na rwimbo rũu ri rwarĩ rwa kũhoera itengo ciothe cia security rũmũrĩkaga ũhoro wa kũhoyagĩra thigari citũ jeci citũ andũ othe arĩa makoragwo line of duty na rĩu tũkĩona nĩ wega onao makaririkanagwo tondũ marutaga wĩra mũnene na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na thayũ-ĩ tũkahota gwĩka maũndũ maitũ wega tũtakũgio nĩ thũ no matiririkanagwo rĩu tũkĩona nĩ wega rwĩmbo rũu twĩne hamwe rwa kũririkania mũingĩ atĩ ona mwĩna thayũ ũguo kwĩna andũ angĩ matakomaga mararaga mĩhaka-inĩ magĩtũrinda kana makĩrinda bũrũri na resources ciaguo koguo tũkĩina rwĩmbo rũu rwa kũririkania andũ okay nĩ wekaga nĩ gũtaarĩria kaũndũ kau tondũ ngwĩciragia ngwĩciragia nĩ gathĩna mwagĩte mũkaingĩra hatĩka-inĩ nginya mũkĩra andũ tuo Ben nĩ tũgũthira jamani tuo Ben niĩ nĩguo ngwĩciragia no nĩ rwekaga nĩ gũtaarĩria hau atĩ andũ arĩa matũrangĩraga kũrĩa mĩhaka-inĩ arĩa mararaga gũkũ magĩthiũrũrũka na mĩcingo ũtukũ onao tũkamenyaga nĩ andũ tũkamaririkanaga good mũndũ ũgwĩtwo Buldani rĩmbo rũu tuo Ben mwarũtungari hihi mwagĩthire gwetha thigari nĩgetha mũkĩine nacio kana nĩ kana nĩguo cia thigari mwethire mũgĩkĩra ĩĩ nĩgetha andũ mamenye nĩ thigari mũraiga tuo Ben nĩ twagĩrĩire kũrehe concept ĩyo ya ũhoro wa kijeshi kidogo tũkĩenda message ĩkinye wega nĩguo tondũ ningĩ nĩ approach no ĩkorwo ĩĩ njega ũgĩthiĩ ũkwetha andũ ta acio no rĩngĩ ũgakora rĩngĩ arĩa ũraĩ me very busy nĩwona rĩu twagĩkĩrire concept ya gwĩkĩra ta jeci ũguo na ũhoro nĩguo ũgĩkinyĩre andũ wega no mũtiagethira mĩcinga bĩ rĩu rwĩmbo rũu nĩ ndĩrenda kũrũigua na o ũguo ndĩrenda kũrũigua nĩ njũĩ nĩguo nginya mwĩroreri arenda kũrũigua koguo nĩ ngũkwĩhoya o rĩngĩ nĩ ngũmwĩhoya mũtũhutĩrie rwĩmbo rũu nĩgetha twĩkĩrĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha mwĩroreri arũigue na acoke arĩrorere thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV haya ketũmahutĩrie chorus nĩo sawa tuombeni sisi tunaolinda wenu salama tuombeni Ma io ti ero io, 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 ti
turacokera riana rurita kwa turomeni rineto ni jakaime na buldani na ndomeri no irathi na mbere ngikiraga he mundu ajira haha tiriri etago Virginia Bogwa pilot era brothers is your I to police is your the sia kwa maji neo twiro leili samaine tukege eh aki jakaine murata akwa muno muno lovely song to Ben Virginia Bogwa modi gari eh ate kwa maji ni mwono uriko nekodi ya ndikiro haha na ndona arumanire na ithukuma okiambiriria nekwandikite ndumiriri ingi 1 2 3 4 5 6 so it's a fun way ga no kidie digani se sio de ku kwa maji no kimere ona madodege rwimbo moke kumitambo ini haha ti makobe pilot ni mara mugeithia muno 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 na makaiga ati nyimbo cianyu ni njega hena mundu ungi haha wanyandikira Maria Dereja Maria Dereja raiga mwamu kireke ithi haya tanjira atiriri mundu ngwitwo Jakai ni kuri andu tondu ni twaikira ikirekainä rĩa mũico rĩ nä kå rä andå mareyå rä Jakai tå ngä mwenda rä tå ngä mwonagå kana Buldani tå ngä mwenda tå ngä mwonagå koguo rä å gå tå tarĩria harä a å kĩoneka ng'enda-inä na hihi namba yaku ya thimå andå maikare nayo nä getha tå coke harä rwä mbo rå rä a tå rarekä rä ria naru niä å ngä nyenda nä å kångora FB njä tagwo Jakid David FB na YouTube å ngä thiä hau nä gå kora nyä mbo ciakwa ciothe nä itaga Jakai David YouTube å thiä hau subscribe no like no share na nä å kora thimå må no makä ria namba yakwa ya thimå nä 0716 012 496 na ngoragwo ndä fundi wa maä na haya koko dia gwita rufa na ngihujagia ri ungi enda kuitwa mai ta dioje de ngenda inicio na ngorago na rufa na hingo ciothe plaba ri wona no nyume haha njuke ku iyo kuhuri ri to mwega ni ndi ke ramenya uri agikaga kuria uga banga ini banga ini no ni ndi ramenya ke kire wikaga ba ni njuga wenda giratu rora rufa na mo ni wega gå kua obici yaku må huko mau nä mo mawä ra marä a tå renda thengi må no koguo monika wakayona nä akena må no nä kåigua wä blama nä akena må no na nä guo nä å kuona ngä gwethera wä ra thengi må no nä ndakena må no o na nihe kaå ndå ndamenya itaroä tondå rä u gå kå ndingä kä batara plaba thiä mwena å ngä sawasawa tå gä thiä kwä Buldani må ndå wa kwenda gå kuona kå rä a ng'enda-inä cia kä rä u na hihi namba ya thimå mwä roreri no tå korane Facebook wethe Buldani no å nyone YouTube njä tagwo Ndesh Buldani Music no subscribe hau watch my music na ndå kariganärwo nä kå hinyaga kengere karä nä guo ũkamenya maå ndå marä a marekä ka o hä ndä o hä ndä nä guo no å thiä Twitter pia njä tagwo V4J Buldani ona Instagram nä tå kora nä kuo Buldani underscore yani bull underscore dani namba ya thimå nä 0720 259 934 0720 259 934 nä tå kå nyitana abia Jakai akam maji yangu na mwaga maji mingi sana mita inakimbia yale mwandi kale ngwirire ate ngira ngira audio okay thank you mwagi dia mwono to Ruth okay thank you mwono ndo ando le mara tuirore na
na magathi na mbere magi magitwandikagira kaundu mundu gwetwo Steve ni dona atwariria ndio ndumireri yake athiko aini acio mecho nje sana ndameona aini acio mecho nje sana magi ndirie muno ni Kari Steve ah he ado agine da choke na mwaga ndio mundu reto Esther Jenga korea juja ni da soke yo kiuria kwa maji police station iko Molen Embakasi West mwira atu ndio rekoro wake oria Jehova atumaga gociarwo tukenge omu Queen are report, rat mire carburato di redudaine, Nanero to Puga to Kit the Monogo Kerugo TV. Riporo Radi Horoaki. Riporo Radi Horoa Corona, O Igirate, Na Nikingo Kugio Kitanajira Eho, Nagi Kabi Givia de Ode, Nagi Corado Mate Hari, Nodo Domili or Mudena, Na Tokiona Nuega, Ibu Toledo Adu de Negaide. Nitwagereire kwalata andu mathina mara majumira na kwa kwigitira na mathina mara majumira na kuhuthia undu ucio tondu rimwe andu ni meciragia atiriri undu ucio ringi ni wa thirikari na murimu ucio ringi ni wa thirikari no kariga ni utu wa thirikari ni we ugukorwo niguo waga kuya missions iria ciagereire koguo tugikara thi na bull tukiona ni wega turirikania andu nigetha marumirire mitaratara iria miheane ni thirikari na nigetha tutikarusia andu Tarehe tu afatara na modu na ria uki. Nego. Ani orumu na Mr. Makumbi. Liki modu ria owade toni gai. Aga kunyitiriro kire haria. Akuita ni corona. Iwe na yotule na marina. Kwa hivyo kitu anyita nile tokina. Good. Kwa hivyo mita isio. Aha. Kwa hivyo bulu. Kwa hivyo wali ya hanini shiko igiri. Dato shigiri kwa hivyo to corona. Watu ugo mai brada uga. Nekuono ria tu. Nekuono isigiri ya natukiona. Ore ya thirikari yageragia kung'ang'ana kuhimiza andu tondu he handu hakinyite andu magekirira ithero murimu uyu na makona ni ta murimu wa nanja ti ta murimu wi Kenya niguo tukiona as vessels aria ngai atumirite ona ithuĩ tunyite itemi tuteithiririe thirikari na mugambo witu gukinyira andu macinani na nigwo twakinyira rwimbo rũu na nĩrwo tũkĩte gũkĩrugũria gũkĩrugũria a good hĩndĩa mũni akaiga nyĩmbo ciao nĩ njega mũno nĩ megũthiĩ kũraihu tĩndĩ mbo akora mbo ya mũkũrĩ na mũndũ okay Aha, ebo doiga tiola ebo hokireba. Rebuli, heka odu tokire kiria taro tokore kiria na rogoro rugwetwo corona ri. No nyende chigo gya kugia gutriha na hihi mundu ngicokeria ngatho kana mundu ngigeithia. Ah, ni kindu kiria ndijuga ni atiriri. We ni we mititwo ni Ngai. Niguo. Na we ni we urabatara umenye Ngai waku wega koguo undu uria ureka ri mwihokeirwo ni Ngai ri ona tokuina maundu mothe mekagwo ri ni Ngai wihokagira andu ake koguo undu uria wihokeirwo ni Ngai urabatara umenye Ngai waku wega na ona ungiaga kwirwo ni andu ni ureka wega ri na umenye Ngai waku wega ri no ugakinyanira ndukeherie kiria ihenya-ini ndukeherie ihenya-ini kana ici macindano maya twitetwo ni Ngai menya Ngai waku wega na no ugakinyanira undu uria ungi ni ati no nyende kugeithia ndi na family na ni Esther twana titu koguo no ndimageithie muno my mom no ndimugeithie muno
tagwo Jane na aria ndeto cianeiro na no njage kugothe akina wanyahururu tone Nancy na mudungi ugwitwo moso wa P ngira kumariganiro na Agnes ciothe Agnes ihiga na ciothe tukoragwo twi macabiki muno othe ni ndamageithia na jokerie ngatho Gikuyu TV ni tondu uri koretwo kyo na iheo citu ni gato promote na njira nene muno njuge ngai amurathime inyuothe na muheage kuiguithania mwambitwo na Makumbi Pilot na management na eneothe ngai amurathime na meke wega amen ni gato tuthii kwi mundu gutwo burudani ni mwageithie uri mundu gutwo Baby Sege wa Gacarage aiga mugeithie muno na mundu gutwo Isaac Mr. Hope nitwo ile kamono aya mundu gutwo burudani kigo ungenda kwira mwiroreri wa Gikuyu TV na hihi mundu ungekenda kugeithia umwe kana eri mwiroreri ni uri ingikwira ni ati o muthenya ni uri kirathimo kiaguo ngai akwarahora ukamenya ndarĩkĩtie nawe koguo tutigakue ngoro undu uria wiririe gwika wike na ngoro yothe he uria urihaga niguo koguo ndukanoge kana witange tondu ihinda rĩa ngai no rĩo rĩega noka no nginya ũkaumĩra tũkĩrĩkĩrĩria rĩu reke njuge nĩ ngũgeithia andũ aigana ũna nĩ ngũgeithia bamĩrĩ yakwa my wife ĩtagwo Rosemary twana twakwa twĩrĩ na ngeithie aciari akwa kũrĩa Murang'a the Robinsons na brothers and sisters yakwa na macabiki othe kai aromwigaho nĩ ũndũ wa ũnyitĩrĩri wanyu wendo mũingĩ na Gikuyu family at large mũrathimo mũno nĩ ngai na mwaramĩrio mĩhaka amen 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 nĩgetha njũke kwĩ mũndũ gwĩtwo Jakai no nĩ ngwenda tũririkanie eroreri aitũ kana macabiki ma tabarĩra ya gũkenga kenga rũciũ nĩ tũgakorwo twĩna mũini wĩtagwo Mary na ena rĩtwa rĩngĩ areyongereire hau rĩtwo Blesma no nginya mũikare mĩtambo-inĩ rũciũ mũkona Blesma nĩ kuga atĩa na nũ nĩ mũthũngũ fulani na ningĩ mũthenya wa Thursday tũgakorwo twĩna Joseph Murwan tondũ rĩu nĩ tũgĩte na twĩna tabua cabiki mandĩ na tũgacoka tũgagĩkorwo twĩna mũthenya wa mũgeni mũini Tuesday na ningĩ tũgakorwo Tuesday na Wednesday tũgacoka tũgakorwo Thursday aini arĩa mainĩte hau gatene nĩ tũramarindũria kũrĩa mehithire tũkamarehe haha na wiki ĩno tũgakorwo twĩna Joseph Murwaru koguo no wega wĩririkanagie nyĩmbo cia Murwaru tondũ tũgacina ciothe gũkũ mũndũ ũguo tũnja kai tũgĩthiĩ kũrĩ we no nyende kũũria atĩrĩrĩ ngwatanĩro ĩno yanyu rĩ nĩ ũrona ti waigua te kũnogetie tengĩkinya handũ mwe haha rĩu tũtikũnyitana rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa unit ĩrĩa ĩtagwo Unity Spur na ũnyitanĩri nĩ mwega mũno nĩ tondũ nĩ mũmanagĩrĩria nĩ mwĩkĩranaga hinya inyuĩ erĩ koguo niĩ nĩ nyonete umithio mũnene gũkorwo tũkĩruta wĩra na burudani ona atĩ hatarĩ na written agreement yani nĩ mũraiguithania na nĩ mũrona no mũthiĩ kũnene koguo kũnyitanĩra kũu nĩ gũtũteithĩtie mũno na nĩ ndetĩkia ngai no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tũhote gũtungata hamwe tondũ after all korwo itũ nĩ ĩmwe twin souls koguo ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na gwĩka kwa hinya wa ngai ati oi guy all the men are people wale sana sawa sawa nini ndaka na mwana tondo akunjerera goko kwa Gikuyu TV na ndio goko kimenya goko kwa kwa mushi goko ni mushi goko ni mushi wa ID all the tutidu tokanagia na tishaguraga ni bora no mundu ni ajethe tu mundu ajetha aita akamenya ni mukinyu goko ni mukinyu kogo ni ngoda na nyoko mutuma ni tondo ngai atuheage iheo tigetha twigocithie nacio na tigetha na tigetha tuyambararie nacio ngai atuheage iheo nigetha tuonjorithie taranda icio na njĩra ĩmwe ya kuonjorithia taranda nĩ kũnyita mũini ũngĩ guoko na kũmonia gacĩra tondũ nĩ kũrĩ aini aingĩ mũno na kũu ũguo matoĩ gacĩra koguo rĩ mũngĩona andũ maraturura rĩ tondũ nĩ mũĩ njĩra rĩ tikĩmarehe o gũkũ Burudani tũkũrĩkia na kĩ no igwe no aiganĩra biũ gũkorwo wĩ gũkũ ũyũ nĩ mũciĩ wotugi no tana
tukerete tondu nginya kokagoro ni tugagurite ema niguo arafu nikwenda kuririkania mwiroreri rwimbo ruru turathi kuhura rwi na skiza na no support rwimbo ruru na skiza yo code name 7 6 3 8 4 4 1 76 38 441 okay share na nigetha Kenya yothe imenye corona dinathira na twasambazanira uhoro wa wendo Ngai ni agutuiguira thana ni akumihukia itwerere tucoke haria twari na nie nikurikiria kurikiria tafaria nigetha mutuhingira na rwimbo rwa corona Mwaki soka kule mwukumeta mudhida ayo na otogu damu ila mwuku mwikaribu tena na tena Asante Mwirole lili tuwa kena ntondo wogo wete kila kutu Mwirole rani toko higana riboru uruwa korona rini yetu ne mwudu wetu buludani na mwudu ogo wetu Jakai David Nini kumira dero imira leu o ginyagi ya mwuda nyawaru usio Usio tuka kolo tuina mwidu wetu kwa Mary ni tuka njitani na nawe nini watafalira agu kega kega Wednesday edition kumagi ya thainya ginyagi ya na dita Bye bye, nitukona na kudenya waru shio habe ini haa mudo kuto Rolex Diamo na mudo kuto Ibrahim Mushiri Nie, geto makombi pilot, ogie na miara kombiega, nitukua dete, gai wa moyo, aroko radima Tukutiri ya ikorona, to higena Radio, tunawe mikono, tujitenge na umati Tuvae face mask na tukae manyumbani Tujikinge na corona Tujikinge na corona Tumuonyeshe Mola haja yetu ya kuponywa na atatuhurumia Tumuonyeshe Mola haja yetu ya kuponywa na atatuhurumia